Gicagi kia Kasarani mwena wa Elburgon kaunti ya Aikari ni kimwe gĩa icagi iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro. Aikari magĩkorwo mehokete mawĩra kuma ithĩi cia mbaũ thutha wao kũhamũrithio kuma mũtitũ-inĩ wa Mau mwaka-inĩ wa 1988. Mĩtitũ nĩ yahingirwo na nĩkĩo ũrakora nginya kambuni iria twĩ nacio gũkũ cirabuta andũ tondũ gũtirĩ mĩtĩ ya gwĩka atĩa, mĩtĩ ya gwatũrwo. Mĩtĩ ĩrĩa mĩtigaru mahingũre cũmirũ icio, ciana citũ cione wĩra, macoke methe maũndũ mangĩ miradi ĩngĩ ĩngĩteithia ciana ici tondũ ciana ici citũ cingĩteithĩka rĩ, ona ithuĩ nĩtweka atĩa, nĩtwateithĩka. Thutha wa thirikari kũhinga ũtemi wa mĩtĩ, mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩũrwo nĩ mawĩra na ingĩ magakorwo makĩingĩrĩra ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na ũnyui wa njohi cia ibango. Mwanake ena ciana 5 na arathi kĩbarũa gĩa ciringi 200, no ũhote kũgaya 200 kũrĩ mũthenya wĩ mũgima gwĩ ciana 5 na inyuĩ na mũtumia andũ 6. Rĩu nona jeci ĩkoretwo ĩtarĩ wĩra, toguo jeci ti ngenu. Arabu korwo nĩ aciari taitũ, aciari aitũ kwanza rĩu nĩo marakarire biũ, tondũ gũkũ korwo nĩ ta njohi, gũkũ canga ĩnyuagwo biũ mũthenya. Ta rĩu ũngĩthiĩ na gũkũ nĩ ũgũkora nginya andũ thaa ici makomete bara, andũ mendagĩria andũ njohi cia ibango. Tondũ mwana ũcio rĩ, ũcio ithe nĩ anyuire njohi, githĩ tiguo? Egũka hau hwaĩ-inĩ oke kĩrĩa ũkuonete gĩaku gĩa kũrĩa mũkarĩa nake, na to wakuona wa neighbor, tondũ ndwĩkĩmũi nguo cia kwĩhumba nĩ thĩna. Kuma mwaka-inĩ ũcio, aikari aya makoretwo makĩgerera mĩnyamaro mĩingĩ kũna, amu ona thengia wa gwĩtungumania makĩgeria kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Indo ciao ikoretwo ikĩhĩa kumana na mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuthũka mahinda kwa mahinda gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Ndatigirwo na nguo ĩrĩa ndarĩ mwĩrĩ, ndarĩ kanitha, na niĩ ngĩũka ndakorire nyũmba ciakwa 9 hatarĩ ona ĩmwe. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ tuge tũraraga, nĩ ta nja, tondũ mabati maya mũndũ nĩ moire akĩigĩrĩra, mbura yoira tondũ no makũrwo rĩ, magatũra ũgakorwo nĩ mbura wĩ nyũmba, na nĩ ũhĩrĩirwo nĩ kila kitu. Igeria rĩa aikari aya rĩa gũkinyĩra atongoria ao rĩkoretwo rĩtegũkinyanĩra mahinda kwa mahinda. Kĩrĩro gĩikari a itũra rĩrĩ nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ũndũ ũmwe na thirikari nene kũmaririkana na kũmakinyĩria motungata marĩa magĩrĩire kwamũkĩra ta mũingĩ ũrĩa ũngĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Kasarani, Elburgon, gĩcigo mbunge kĩa Moro, kaunti ya Aikari.